Gũtirĩ hĩndĩ mĩgũnda ĩrĩa yagũthiĩ na mbere kũgũrwo, no ĩgũthiĩ na mbere kũgũrwo na kwendanĩria, na thũgũrĩ ĩyo no kinya ĩthiĩ na mbere, tondũ kũrĩ andũ marenda gwa gũikara, cikaro cia gũikara, either nĩ mĩgũnda ya kũrĩma, mĩgũnda ya gũikara mataũni-inĩ na nyũmba, na indo icio ciothe no cirĩendeka. Na koguo hingo ciothe mũndũ akĩenda kũgũra mũgũnda, no kinya hakorwo hena mũgũri na no kinya hakorwo hena mwendia. Na andũ acio erĩ no kinya makorwo makĩendia kĩndũ kĩho. Koguo ũndũ wa mbere, ũngĩkorwo wĩna bata wa kwenda kũgũra mũgũnda kana kũingĩra thũgũrĩ-inĩ ya mũgũnda, no kinya hakorwo he kĩndũ kĩu kĩrendio. Mahĩtia marĩa makoretwo meho manene nĩ atĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga kĩrĩa kĩragũrwo gĩgakorwo gĩtirĩ ho. Mũgũnda ũcio ndũhotete kũmenya wĩho harĩa ground-inĩ kana tĩri-inĩ kana maratathi-inĩ. Koguo andũ aitũ nĩ makoretwo rĩngĩ makĩenderio mũgũnda ũtarĩ ho. Koguo tũngiuga kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba akorwo we wĩ mũgũri, wambe ũkorwo ũkĩmenya mũgũnda ũcio wĩho. Na no tũranie ũngĩmenya mũgũnda ũcio wĩho atĩa? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũthiĩ ũkawona, tondũ thogora wa kĩndũ nĩ maitho na mũndũ athiaga agakĩona. Ũgakĩona na then wakĩona ũkahota kuga nĩkĩo gĩkĩ. Koguo mũgũnda ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩwenda ũkorwo wonete. Na warĩkia kũwona ũkanjĩrĩria thabarĩ ya kũũtuĩria kana nĩma mũgũnda ũcio ũguo wona, mũgũnda ũcio wĩna maratathi ground-inĩ kana kũrĩa matũra-inĩ kana harĩa ũrĩ, nĩgetha ũhote kũmenya kana nĩguo. Na ũngĩhota kũmenya kĩndũ kĩa mbere nĩ kuona title, tondũ title deed cia mĩgũnda nĩcio cionanagia kũrĩgicwo kwa mũgũnda ũcio. Kana mũgũnda ũcio no ũkorwo na certificate, lease certificate, na no kinya ĩkorwo yandĩkithĩtio nĩ mwandĩkithia wa mĩgũnda. Koguo nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ wawona, ũkuhĩrĩrie wabici ya mĩgũnda ĩrĩa ĩ itũra-inĩ rĩu, akorwo nĩ matũra-inĩ kũrĩa mĩgũnda ĩrĩa ya freehold. Mĩgũnda ya freehold nĩ mĩgũnda ta ya kũrĩma, ĩkoragwo na kahinda kanene ka mĩaka, ĩkoragwo ĩheanĩtwo mĩaka 999. Koguo ũthiĩ wabici-inĩ ya mĩgũnda, no tuge angĩkorwo nĩ kũndũ ta kũrĩa Ruiru, akorwo nĩ mũgũnda ta ũcio, ũthiĩ wabici ya mĩgũnda kũrĩa Ruiru ũrore. Akorwo nĩ kũndũ ta Murang'a, akorwo nĩ Kĩgumo kana Maragwa, kana okorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ Nyandarua Kĩnangobu, ũgathiĩ kũndũ ta Nyahururu ũgathiĩ ũkarora. Koguo ĩyo nĩyo step ya mbere. Na wathiĩ kuo ũgathiĩ ũgeka search, ũkoya copy ĩyo ya title kana ya lease certificate na ũgathiĩ ũgeka search. Na weka search nĩ gũkuonia mũgũnda ũcio nĩ waũ na kana wĩho. Ĩĩ. Andĩkithie. No nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩtakoragwo yandĩkithĩtio. Koguo mĩgũnda ĩrĩa ĩtandĩkithĩtio ta ĩrĩa mũno ĩkoragwo na share certificates, ĩyo ndũngĩmĩona kũrĩa, weka search ndũngĩmĩona. No mũgũnda wĩna title deed kana lease certificate, mũgũnda ũcio nĩ ũkũwona kwa mĩgũnda. Koguo ũgĩthiĩ gwĩka search, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũkorwo wĩna kĩbandĩ kĩa mũndũ ũrĩa hihi ũrenda gũkwenderia, kana certificate ya incorporation ya kambuni ĩrĩa ĩroiga nĩyo nyene mũgũnda ũcio. Certificate ya wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ĩroiga nĩ ĩrendia. Angĩkorwo nĩyo ĩ harĩa title-inĩ kũringana na copy ya title ĩrĩa hihi makũhete. Koguo ũkorwo wĩna title, certificate ĩyo ya incorporation na kana kĩbandĩ. Kana okorwo yandĩkithĩtio na passport, kwĩ mĩgũnda yandĩkithagio na passport, mũndũ akorwo aheanire passport yake, onayo ũkorwo wĩnayo, na ũcoke ũkorwo wĩna PIN number ya kambuni ĩyo kana ya mũndũ ũrĩa ũroiga nĩ arawendia kana ũrĩa ũroiga nĩwe mwene. Koguo wĩna icio nĩ ũgũthiĩ kwa mĩgũnda na nĩ ũgũthiĩ ũhote gwetha mwene. Namba tu ona no ũrore thĩinĩ wa eCitizen, tondũ mĩgũnda nĩ ĩrathiĩ ĩkĩandĩkithagio kĩ digital. Koguo no ũrore thĩinĩ wa eCitizen na wone mũgũnda ũcio nĩ waũ. No nĩ wega mũno gũthiĩ kwa mĩgũnda na nĩgetha angĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda kũria, ona kana hihi ũkorwo no wende kuona maratathi marĩa physical, no ũhote gũkorwo ũgĩtuĩria na registrar no ũmũrie ciũria, tondũ mbeca ici tũraria ũhoro wa ciringi 2 mirioni, 500,000, ciringi 50, kana ona thaa ici tũraria ũhoro wa pigwa njeki mũndũ onete, ti mbeca nini atĩ gũtuĩke nĩ ũgũthiĩ ũcihũthĩre na haraka, ũcikie rũĩ cithiĩ na tũrĩa nĩme. Ĩĩ. Ndũrĩ ũrakinya gĩkĩro either gĩa gũkorwo ũgayanĩtio ũkoima taitũ taitũ. Koguo nĩ kũrĩ kambuni nyingĩ na gwĩ kambuni njega, ona aciari aitũ ona andũ aingĩ hau kabere-inĩ arĩa managũra mĩgũnda, managũra mĩgũnda ya share certificate, na tũtigũtinda tũkĩgweta makambuni marĩa manendia, no ta kũrĩa Naikuru, kũndũ ta gũkũ Kiambu, Kiambu na kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na thĩinĩ wa kũrĩa kwaragio rũrĩrĩ rũrũ tũraria kĩrĩma-inĩ, andũ aingĩ managũra mĩgũnda kũrĩa Nanyuki na share certificates. Koguo tũtiroiga atĩ mũgũnda no wae kũũgũra mũno tondũ wĩna share certificate. Share certificate mũno ciakoragwo kuo nĩ ũndũ wa kambuni iria ciarĩ na ũgũri wa mĩgũnda, land buying companies, na koguo nĩ andũ hihi makoragwo hihi mokĩte hamwe na magethondeka me ikundi nĩgetha makorwo makĩendia mĩgũnda ĩyo. Koguo nĩ wagĩrĩirwo ĩno share certificate ũbuate history mwega mũno ya kambuni ĩyo, ũhote kũmenya nĩ ya directors ya kambuni ĩyo, ũhote kũmenya mũgũnda ũcio wĩha, na ũkorwo ũkĩmenya mũgũnda ũcio wandĩkithia waguo ũkinyĩte ha, akorwo nĩ ũgũthiĩ kũgũra na share certificate. No nĩ tugaga tũkoiga ũgũri wa share certificate kaingĩ nĩ ũkoragwo wĩ risk mũno, tondũ wahota hihi gũkorwo ũtekũmenya nĩ andũ aigana magũrĩte. Na risk ĩrĩa ĩkoragwo ho mũno ya share certificate nĩ kĩndũ gĩtagwo double allocation kana double sales, tondũ ti ta title ĩrĩa ũgũthiĩ ũkore ĩrĩgistĩtwo kũrĩa, wahota gũkorwo nĩ wendetio na ndũnerwo. Koguo na still tũkiuga na atĩ nĩ gũkwenda gũkorwo na regulations njega, na ona ũmũndũ na ũhũri wa biacara wĩna ethics njega, hĩndĩ ĩrĩa gũrakinya nĩ kwendia mĩgũnda ya share certificates. Na twĩkĩre raida tuge ti kambuni ciothe njũru. Koguo no wega ona gũtuĩria history ya kambuni, tondũ no ũhote kinya gũtuĩria nyokabi, ũtuĩrie nĩ andũ aigana magũrĩte successfully mĩgũnda ĩyo. Koguo nĩ mĩgũnda mĩingĩ ona andũ maikarĩte kinya ũmũthĩ, na ĩna share certificate na ndĩthiĩte ũru. Koguo no wega wambe kinya ũtuĩrie history, ũcoke ũthiĩ wabici ĩyo na ũhote gũkorwo wĩna hakikisho njega atĩ share certificate ĩyo nĩ genuine na nĩ ĩbuatanĩte rekondi-inĩ yao ũrĩa ĩkoretwo ĩheanĩtwo, na ũhote gũkorwo kinya mwĩna agreement njega na ũrĩa ũrakwenderia. Nĩguo tũheaga ũtonga witũ, kĩrĩa tũrĩmaga, nyũmba iria tũkomborithagia, ona mũico wa ũhoro mũgũnda-inĩ no kuo andũ kaingĩ tũgathiĩ na tũthikwo. Koguo mũgũnda nĩ kĩndũ kĩa bata na nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩgũrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo hatirĩ bata wa gũthiĩ ũgũre mũgũnda na njĩra ya kũharakicwo, na hihi gũkorwo ũkĩonio mũgũnda ũcio ũrenderio na njĩra ya raithi tarĩ kũenticewo kana tarĩ njĩra ya kũgucĩrĩrio. Nĩ wagĩrĩirwo warĩkia gwĩka search, ndũkae kũiganĩra tu na atĩ nĩ weka search na nĩ wona maratathi. Kwĩragwo mũikari mũtĩ gĩtina no amenyaga, no amenyaga kana ũrĩa ũikaraga kũndũ nĩwe ũhotaga kũmenya ũrĩa kũhana. Koguo njĩra ĩrĩa ĩngĩ ningĩ ya informal search nĩ gũthiĩ kũu itũra-inĩ rĩu, na nĩ tugaga ona mũndũ nĩ athiaga ona mwakorwo nĩ kwandĩkanĩra agreement, ona ũgathiĩ mũgũnda kũu, ũgathiĩ ũkoria aikari a kũu, na makahota gũkwĩra onokorwo nĩ athuri ta nyumba kumi, anake arĩa makoragwo kũu, mabundi maraka hau, ona nĩ megũkũhe ũhoro makwĩra mũgũnda ũyũ tigana naguo, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wendeirio andũ aingĩ, nĩ ũkoretwo na haro ihana ũna. Na no wega still ona gũthiĩ kwĩ administration, ona ũkorwo nĩgetha ũkorwo na ũhoro mũiganu, ũhote gũthiĩ kũũria ona gwa sub chief kana ona gwa assistant chief kana kwa elder, ũhote kũũria mũgũnda ũyũ rĩ, history yaguo ĩhana atĩa. Na woria andũ acio o ũguo kugĩte, andũ acio nĩ megũkwĩra mũgũnda ũyũ wendeirio ng'ania, kwĩ hĩndĩ watahĩtwo, nĩ ũkoragwo ũhana ũna na ũna, tondũ ona kũrĩ andũ manenderio mũgũnda ũgakorwo nĩ handũ kĩaraho kĩa maĩ, no rĩu ũgathiĩ ũkona wĩ mũthaka mũno, Kwanja hĩndĩ rĩrĩa kũmĩte. Hĩndĩ ĩrĩa kũmĩte. No rĩu ũgacoka hĩndĩ ĩrĩa gwagĩkiura ũkaigua mũgũnda ũyũ ũkoragwo ũhana ũna na ũna. Koguo no kinya tũkorwo tũkĩhũthĩra njĩra ciothe, na njĩra iria alternative ona nĩcio cia bata mũno, tondũ nĩ ũkũhota kũigua history ya gĩthaka kĩu, kana nyũmba ĩyo ũrenda kũgũra, kana ona kambuni ĩyo. Nĩ ũkũhota kũigua kambuni ĩyo ĩreĩtagwo na nĩ ĩrendagia, no nĩ ĩracokire ĩrecenjia ĩretwo na. Koguo history ĩyo yothe nĩ ũkũigua. Na still also no wega ona gũthiĩ kinya wabici icio iria iroiga nĩ irendia mũgũnda, na to kuona andũ haha front office, ũhote kũmenya kambuni ĩno ya registrwo rĩ, madirector mao nĩa, na manyitanagĩra na andũ arĩkũ. Na maũndũ macio nĩmo tugaga nĩ informal search. Wambe ũmenye ũrĩa mũreka thũgũrĩ nake wega, wambe ũmenye nĩkĩĩ kĩu kĩrendio. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩendia kĩndũ hatarĩ, ndũngĩhota kũneana kĩrĩa ũtarĩ. Koguo angĩkorwo nĩ mahatirĩ mũgũnda, gũtirĩ kũgũra mũragũrana, na gũtirĩ ona agreement mũrĩhota kwandĩkanĩra. Thank you. Search kũrĩa kwa mĩgũnda. Bengi kana arĩa mahotaga gũkombithia mbeca ciao nĩgetha mahote gũkorwo rĩngĩ makĩband kana makĩhe mbeca cia ũgũri andũ arĩa magũrĩte mũgũnda, nĩ mathiaga maka register charges. Charges nĩ kuga mũgũnda ũcio ũkoneka nĩ wakombithio kĩndũ na nĩ registergwo kũrĩa kwa mĩgũnda. Koguo nĩ ũgũthiĩ ũhote kuona nĩ wĩkĩrĩtwo search ĩyo. No still kwanekwo maũndũ mokora, ũgathiĩ ũgakora atĩ hihi nĩ mũgũnda wagũrirwo na wagũrwo wagũrĩtwo ũcurĩtio na title ĩyo ĩna bengi, no ũndũ ũcio ndũnerwo, no nawe wetĩkia. Koguo no tũrie andũ aitũ, tondũ mĩgũnda ũrĩa tugire, rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwendete mĩgũnda na andũ a Kenya nĩ mendete kũgũra mĩgũnda nĩgetha mahote kuona cikaro. No nĩ wega gũkorwo mũndũ agĩthiĩ ageka search kũrĩa kwa mĩgũnda, na still also agakorwo agĩtuĩria makĩria, agakorwo akĩenda kũmenya mũgũnda ũcio ũhana atĩa. Koguo angĩkorwo he mũgũnda ta ũcio, kaingĩ nĩ tuge ta nyũmba, tondũ wendia to wa mũgũnda tu kana share, ona nĩ gũkoragwo hihi ona gũkĩendio indo iria tugaga ci registered under Section of Property Act. Section of Property Act nĩ kuga rĩngĩ nĩ kĩndũ gĩatũrĩtwo, okorwo nĩ ta flat, kĩndũ ta flats, kĩndũ ta apartments, indo cia Commercial. mũthemba ũcio, commercial. Tũkoiga indo ta icio no wega gũthiĩ ũtuĩrie kana he bengi ta ĩyo, na angĩkorwo he bengi ta ĩyo, no nginya ũkorwo ũkĩenda kũmenya bengi nayo ĩyo nĩ ya involve thĩinĩ wa agreement-inĩ ĩrĩa, na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩ kĩ we ũgũkorwo ũgĩtio thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio, na kana mũndũ ũcio nĩ ahotete gũkorwo agĩthiĩ na mbere kũrĩha wega, kana kambuni ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha ndũgakorwo ũragũra kĩndũ ta kĩrĩa ũragũra ona hatirĩ, tondũ rĩngĩ ona ndĩkĩrĩhĩirwo, ndĩkĩrĩhĩirwo thirĩ ũrĩa wĩho, ona kana ũrĩa ti mwandĩkithie, koguo arendia kĩndũ gĩtarĩ gĩake. Koguo no kinya mũndũ ũcio wa gatatũ, akorwo nĩ cooperative ĩkombithĩtie mbeca na ĩgacharge mũgũnda ũcio, no wega kũmĩ involve na ũgakorwo ũkĩhota kũria, tondũ nĩ wamenya ũndũ ũcio, ũtige gwĩtĩkĩra kwĩrwo atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere kũrĩha. Nĩ wagĩrĩirwo kinya ona gwĩtia statements ta icio na ũhote kũmenya hinya ũrĩa kambuni ĩyo ĩnaguo ya ũrĩhi na history yayo ya ũrĩhi. Koguo nĩ hena bata wa gũkorwo ũkĩrora ũcio ũkombithĩtie na kũmĩ involve. Nĩ mũgũnda wa succession, tuge wandĩkĩtwo hihi mũciari ũkoretwo atigĩte andũ acio, tũkoiga mũgũnda ũcio nĩ wagĩrĩire gũkinywo makinya marĩa magĩrĩire, succession ĩkwo. Na succession nĩ kuga nĩ ũhoro-inĩ wa ũgai, koguo hakorwo handĩkĩtwo andũ arĩa magĩrĩire, ciana cia mũtigairĩ, mũtumia wake kana mũthuri wake, andũ arĩa magĩrĩire. Koguo angĩkorwo he mũndũ hihi ũngĩkorwo endetie mũgũnda ta ũcio na ndahotete gũkorwo akinyĩte nginyo icio ciagĩrĩire, gũthiĩ kinya akahota kũgĩa na grant na akahota gũconfirm nĩ administrator na ena hinya wa kũgaya mũgũnda ta ũcio, wendia ũcio hatirĩ. Na no tũkorwo tũkiuga mũndũ ũcio wendeirio mũgũnda ũcio endeirio kĩndũ hatarĩ, na hĩndĩ ĩrĩa hihi mahotire kũmenya succession ĩyo nĩ ĩkoretwo, mũgũnda ũcio nĩ wendetio na succession nĩ manjĩrĩirie, nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkanjithia wendia ũcio wa mũgũnda ũcio. Ĩyo angĩkorwo wekirwo matekũmenya, tondũ marauga ithuĩ tũracokire kũmenya. Macio nĩ mathiaga na mbere, na kaingĩ andũ mahotaga kũmenya mũgũnda ũcio nĩ mwendie hĩndĩ ĩrĩa hihi mona ũmwe wao maica make nĩ macenjia mũno na gũtirĩ hihi ũndũ ekaga na matiguĩte kũndũ atangathĩtwo nĩ arĩte tigwa njeke, ndarĩte ngiri magana ndarĩte ngiri matano 500 kana 1 million, na still magacoka magakorwo makĩona nĩ hoka mũndũ hihi ũrakĩiriga mũgũnda kana ũranjia gwĩka maũndũ maũndũ macio, tondũ kwanekwo succession na rĩngĩ ona ikaga kũmenyeka, igekwo na njĩra ya ngungo, tondũ succession yanjĩrĩria yandĩkagwo ngathĩti-inĩ ya thirikari, Kenya Gazette, na andũ aingĩ matithomaga ngathĩti Ona tondũ matimĩonaga. Ona matimĩonaga, tondũ maica nĩ maritũ mũno, ona hihi ona mbeca cia kũgũra ngathĩti ya kawaida tiga ngathĩti ya thirikari, mbeca icio gũtirĩ. Itirĩ kuo, tondũ wa ũrĩa mũikarĩre ũkoretwo wĩ mũritũ mũno mwena-inĩ ũyũ witũ wa kĩrĩma, tondũ wa hihi kahũa gaitũ nĩ kahukire, waru citũ nacio ta kũrĩa Nyandarua. Rĩngĩ itirĩ kinya iganda na itirĩ ũrĩa ihana. Koguo rĩngĩ mbeca icio iria ironeka ireka maũndũ marĩa magĩrĩire, gũthomithia ciana, kũgũra mabuku na maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo andũ aingĩ nĩ makoragwo matonete ngathĩti ya thirikari. Koguo hena kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ macio maronania ta hena mũgũnda wendetio, ũhote gũthiĩ igoti-inĩ o rĩu na ũhote kuga nĩ ũkwenda succession ĩyo ĩkĩtwo na ngungo ĩcokio thutha, na title ĩrĩa hihi ĩngĩkorwo yaheanirwo andũ matekũmenya ĩhote gũkorwo ĩgĩkanjwo nĩ igoti, na igoti rĩna hinya ũcio, na magoti maneka maũndũ macio gũkanja na gũcokia thutha ũndũ ũcio na thutha, na nĩgetha ngai arĩa magĩrĩire makorwo meho. No rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho mũnene nĩ atĩ rĩu ningĩ mwaingĩra handũ ha gũkorwo mũgĩkenerera kĩrĩa gĩatigirwo kana mũkorwo mũkĩgayana, mwanjĩrĩria kũgĩa na ngarama ci igũrũ cia gũkorwo mũgĩcokia ũndũ ũcio na thutha. Koguo no tuge still korwo mũndũ ũyũ wendeirio mũgũnda onake, tondũ ndangĩendire kũgũra kĩndũ hatarĩ, onake mũgũri onake nĩ aikio thĩna-inĩ. Na itugaga kũngĩkinya handũ ta hau, ona ũrĩa ũgũrĩte mũgũnda ũcio nĩ agĩrĩirwo etĩkĩre gũkorwo magĩikara thĩ na moinanĩre njũng'wa. Na nĩguo ithuĩ tũkoragwo tũgĩka mũno Nyoks kũrĩa organization itũ ĩrĩa twĩtaga Conflict Solution Center, ĩrĩa tũgeragia kũnyitithania andũ na mahote gũkorwo makĩarĩrĩria kũnyihanyihia ngũĩ na ngucanio iria ikoragwo matũra-inĩ. Koguo njĩra ĩrĩa njega hingo ciothe nĩ ũthiĩ igoti-inĩ, tondũ igoti nĩrĩo rĩna hinya ũcio, kana mũikare thĩ munanĩre njũng'wa na mũkorwo mũgĩthondeka ũndũ ũcio. Na still ona to gũcira tu, ta rĩu ũguo Wambũi mahotire kũmenya sister yao nĩ yekire ũndũ wa mũthemba ũcio, nĩ magĩrĩire gũkora mũndũ ũrĩa wagũrire mũgũnda ũcio, tondũ hihi no ũkorwo nĩ gatĩna gathiangu, na handũ ha gwĩciria tu kwambĩka ũcira tu, mahote gũkorwo makĩmwĩra ũrĩa kũrĩ. Na mũndũ ũcio nake nĩ agĩrĩirwo gũkorwo e mũndũ reasonable, na nĩgetha akorwo akĩmenya title no ĩgakanjwo, na koguo angĩkorwo he compensation kana kĩndũ angĩenda gũcokeria kana mekũiguithania gĩcokio, gĩcokio nĩ ũndũ wa mahĩtia macio mekĩkire, makorwo magĩetha njĩra ya gũkorwo magĩcokanĩria, tondũ rũrĩrĩ rwitũ rũgĩetha maũndũ maya ma mĩgũnda, magĩetha kĩhoto kĩa mĩgũnda, rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũthiĩte na mbere gũthĩna mũno mũno mũno. Ũgakoraga andũ maracirĩra mũgũnda mĩaka 20, mĩaka 23, mĩaka 40, nginya ciana ciaciarirwo na itoĩ history ya maũndũ macio cigakorwo igĩikio kuo, handũ handũ makorwo magĩciria maũndũ ma ũkũria wa rũrĩrĩ, ũkũria wa mĩciĩ itũ na ũthii wa na mbere wa maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Thiĩ tondũ gũkũ nokuo tũrĩikara, na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhota gũte faith kana gũte mwĩhoko na institutions citũ, akorwo nĩ institution citũ cia magoti, institution citũ cia professionals arĩa mekaga maũndũ maya, tondũ okorwo nĩ mĩgũnda ĩno yatũragwo nĩ masurveyor, yatũragwo nĩ mawakiri. Wakiri rĩngĩ no ũkorwo wĩra wake hihi no mũnini, o kwandĩka agreement harĩa na kuona andũ acio nĩ mahota gũka hamwe. Koguo kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũrora tuone akorwo nĩ macira marĩa ma andũ arĩa mananyitwo na makanyitwo, nĩ mahingũrwo werũ. Angĩkorwo for sure andũ acio nĩ mbeca cia mũingĩ moire, na ta rĩu tũkĩrĩ na thirikari ingĩ njerũ, nĩ twagĩrĩirwo kuona akorwo nĩ mĩtaratara ya gũteithĩrĩria andũ arĩa manona mathĩna macio nĩ yarorwo na nĩ gwathondekwo watho mwega wa magoti. Na society yagĩrĩirwo hingo ciothe, okorwo nĩ ta parliament itũ, ĩgathiĩ ĩkĩroraga mathĩna marĩa marokwo meru meru, akorwo nĩ maũndũ ta ma magoti. Maũndũ marĩa mega mathiaga na mbere hihi magoti-inĩ ona matiguĩkaga mũno, nĩ tũiguaga marĩa hihi moru mũno, no marĩa hihi mega mekĩkaga matiribotagwo tondũ rĩngĩ ti news. Koguo rĩ, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuga atĩ biũ gũtirĩ ũndũ wanekwo. Niĩ ta ndĩ wakiri nĩ njũĩ kwĩna andũ manohwo, na nĩ njũĩ kinya kwĩ andũ manathitangwo nĩ ũndũ wa gũtunya andũ mbeca ciao cia mĩgũnda kana kwendia kĩndũ hatarĩ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ address o case o ũrĩa ĩhana, na case ĩyo ĩkorwo ĩkĩrorwo na tuone yathire atĩa. Although tũtirakĩrega nĩ kũrĩ biũ andũ manendia indo hatarĩ na makĩrĩ o gũkũ makĩũrũra, na hau nĩho tũroiga acio nĩo maheaga andũ marĩtwa Rĩtwa moru. rĩũru. Number two, no kinya nao andũ makorwo matarĩ na ũkoroku wĩ igũrũ wa mĩgũnda, atĩ okorwo kinya nĩ kĩndũ ũrathiĩ kũgũra, we ũraigua tondũ kĩrendio tũbeca tũnini, ona ndũrenda gũtuĩria ũmenye kana nĩ kĩndũ kĩo, tondũ nawe nĩ waheana opportunity ya gũkorwo ũkĩ-exploitwo kana ũkĩhũthĩrwo ũru. Koguo no kinya ona ithuĩ tũkorwo twĩna ũkindĩrĩku mũnene mũno na diligence na gũkorwo twĩ vigilant, tondũ vigilance nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno, tondũ mbeca icio ũrenda kũnengerana Nĩ mbeca ithũkũmĩtwo. Mũgũnda ũyũ ũrenda kũgũra nĩ investment, na ti kuga atĩ mũndũ ũyũ arakwenderia kana kambuni ĩno ĩrakwenderia mũgũnda nĩ mwega mũno gũkĩra mbia ciaku, tondũ no kinya tweherie meciria atĩ no kinya tũkorwo na mĩgũnda. Ũngĩona mũgũnda ũyũ nĩ ũkũrehe thĩna kana ti ta wĩ sure, mbeca ici no ũcioe no ciĩke investment ya mũthemba ũngĩ. Koguo tũtige gũkorwo twĩcirĩtie no mĩgũnda, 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 tondũ investment nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, na still no wega kinya kũhoya history ũrĩa tugire ũndũ ũcio, na kinya kũ involve families. Ta rĩu okorwo nĩ ũrenda kũgũra mũgũnda, menya nĩ family ya mũndũ ũcio, ena family, kambuni ĩno ĩna rũtha rwa kwendia kuma kwĩ family. Mũtumia nĩoĩ mũthuri nĩ arendia mũgũnda. Ĩĩ, ona ta rĩu tondũ atumia onao nĩ magĩire indo gũkĩra mũno athuri gũkũ gĩkũyũ-inĩ, ona ũmenye kana mũthuri nĩoĩ nĩoĩ atĩ mũtumia nĩ arendia mũgũnda. Na still also ta rĩu kwĩna ũhoro ta debate mũrarĩ nayo njega mũno haha ya ũnyui wa njohi thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ, na nĩ ũndũ wagĩrĩire kũrorwo na njĩra nene mũno, na andũ makorwo makĩũria kana organs iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrora maũndũ macio ta anakanda nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkore kinya mũndũ arendirie mũgũnda wake nĩ ũndũ nĩ mũrĩu kana nĩ atuĩkire mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ona rĩngĩ ahenio no mũndũ. One rĩu mũndũ ũcio athiĩ na ahenio, koguo ona agũri makĩhĩtĩrio, ona wendia nĩ marahĩtĩrio, tondũ mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ oigue nĩ transfer mũgũnda wa family, nĩ transfer mũgũnda wake, nĩ tondũ hihi wa maũndũ macio ma gũkorwo atarĩ na capacity njega, kana hihi nĩ mũrebi, nĩ aingĩrire maũndũ macio, koguo nĩ arekĩra kinya arĩa angĩ hatĩka-inĩ. Koguo kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ tũkorwo tũgĩtuĩka vigilant, na vigilant nĩ kuga tũkorwo twĩna ũrori makĩria, na tũkorwo tũrĩ andũ aware, tũkorwo twĩ citizens ega a bũrũri ũyũ, atĩ onawe ndũkwenda atĩ ũhũthĩke ũru, na nĩgetha gũtuĩke kwĩna thĩna ũyũ, na tũhote gũkorwo tũkĩũragia ciũria. Thank you very much, bwana wakiri, no nĩ njũĩ nĩ